Otigario hanini Otuko dirego Karubeta kakauwa Tomo toke mwadhani Madena tonona Nema kariganera Mawe koma uengai Magega giamono Terashia kusha odiku Nawe hoke kumoige Otekago magegalia Nadode hagionake Derideria momotokia Anane nawe Mawe koma uengai Magega giamono Terashia kusha odiku Nawe hoke kumoige Otekago magegania Nadode hagionake Derideria momotokia Anane nawe Torome kagai Dana odigeta Kano kano gionendie Otekago maudo mega Todone onyedete Ige kwerio kajohera Na ukariganero Derideria mogotokia Anane nawe Dana odigeta Kano gionendie Otekago maudo mega Todone onyedete Ige kwehio kajohera Na ukariganero Derideria mogotokia Anane nawe Torome kagai Studio kindly Peterson Kaito dieto mogade Kai vito nyoba ine yake Goro ya kwa
tukahoe na tugathe Ngai ukai tuthie tumũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya Shaitani no nĩ waguo tũtwaraga wega nĩ ũrĩa wa gũtũonania na Ngai ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai Ngai-inĩ wa Jesũ ndatwarire mũrigo wakwa wathĩnĩtie ngoro na mwĩrĩ na ngĩheo muoyo wa tene ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Kana ũgwĩciria atĩ ndingĩhota kũhoya awa nake andũmĩre o rĩu araika aingĩ gũkĩra mbũtũ 12 wa mũthingu twoka thĩinĩ waku Jehova tũkĩambararia rĩtwa rĩaku inene ona tũkaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũguo watũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ twarĩ gũkũ kiumia na nĩ watũmenyerera kiumia kĩgima na twacoka gũcoka rĩngĩ gatũrũme ka ũthingu twagĩcokia ngatho cia mwanya tũkaiga wĩ mwagĩrĩru tondũ nĩ watũtuĩte matigari mũthenya wa ũmũthĩ amũkĩra ngumo na ũgoci tondũ nĩ ciaku gatũrũme ka ũthingu tũkĩambĩrĩria service ĩno nĩ try invite Holy Spirit oke akorwo arĩ hamwe na ithuĩ ũtũhe kĩambĩrĩria kĩega gatagatĩ kega ona kĩrĩkĩrĩro kĩega na no tũriuga nĩ wagĩrĩire na nĩ igũrũ rĩa mũrũguo Jesũ Kristo arũwe mwathani na nowe mũhonokia witũ nĩkĩo tũhoya twetĩkia. Praise and worship. Bwana Yesu asifiwe. Adumani mena eho. Hallelujah. Hebu fanya mkono wako namna hii. Adora mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre no nginya ũcanjamũke. Na unitengeneze hii mic. Ona kũrĩa mbere tũgĩe na kamudi ga kĩgoco tondũ mokire nyũmba-inĩ ya Ngai ta mahiga me moyo. Tupigie Bwana Yesu makofi. Haya wapi makofi? Punguza tempo kidogo. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Inua mikono kwa Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Itemendali huyu Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Anaweza huyu Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Piga makofi kwa Bwana wa mabwana, huyu Yesu ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ruka ruka na Yesu ruka ruka. Ruka ruka na Yesu ruka ruka. Akekwado korogera Yesu korogera. Ruka ruka. Ruka ruka na Yesu. Ruka ruka na Yesu ruka ruka. Ruka ruka na Yesu ruka ruka. Ruka ruka na Yesu ruka ruka.
sifu sifu na Yahweh, sifu sifu. Sifu sifu na Yesu, sifu sifu. Sifu sifu na Yesu, sifu sifu. Sifu sifu na Yesu. Cheza cheza na Yesu, cheza cheza. Cheza cheza na Yesu, cheza cheza. Cheza cheza na Yesu, cheza cheza. Cheza cheza na Yesu. Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka. Oh, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka. Oh, Mungu wa upendo, Mungu wa upendo, Mungu wa upendo. Oh, Mungu wa upendo, Mungu wa upendo, Mungu wa upendo.
menyamaro ĩrĩa mũgatũra atĩ nĩgũkire rĩrĩa kwanyu gũgatũma mũkaheo thũmbĩ ũthamaki gĩkeno kĩnene gĩkeno tigĩirwo kĩrĩa kanekererio nĩ Mwathani ĩndĩ acoke oe thũmbĩ etĩkĩre mũtwe nĩgũkirĩrĩria mĩnyamaro tũgatũra gũtirĩ maithori tũgakenanagĩra na Mesia mĩnyamaro itũ nĩkariganĩra kũunogĩra gĩkeno haleluya gĩkeno kĩnene gĩkeno tigĩirwo kĩrĩa kanekererio nĩ Mwathani acoke oe thũmbĩ etĩkĩre mũtwe nĩgũkirĩrĩria mĩnyamaro Jesũ nĩagakena cũthĩrĩria therũ amenya wĩra wa Mũriũki wa tũhũ nake Jesũ ake nĩacũthĩrĩria therũ amenya mainũka gĩkeno kĩnene gĩkeno tigĩirwo nĩ Mwathani acoke oe thũmbĩ etĩkĩre mũtwe nĩgũkirĩrĩria mĩnyamaro ĩwe mũcamo tathiraga mwĩtwo tanogaga ĩũma mũheani ũtairaga ngoro ĩndĩ mweranĩri ũhingagia ĩndĩ we mũcamo tathiraga mwĩtwo tanogaga mũheani ũtairaga ngoro mweranĩri ũhingagia arĩa igũrũ nĩ kũmemerekia nĩmemerekagia riri waku mũtambũrũko matukonania wĩra wa moko maku mũthenya nĩ ũkinyagĩria naguo mũthenya ũngĩ ũhoro ũtukũ naguo gagĩkinyĩria ũtukũ Eniwe mozamo tathiraga mwĩtwo tanogaga mũheani ũtairaga ngoro mweranĩri ũhingagia matigire matũrika nĩguo tũũke makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ tĩri watũnungĩrĩra tũgĩkunũka na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhohaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai kanua karĩa gakwĩrire ndũngĩteithĩka noko gagoka gũkũhoya ũteithio arĩa magwĩtĩkanĩtie nĩ thĩna no magoka rũgama uge mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhohaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai mũtumia no ariganĩrwo nĩ mwana wake no wenda kũriganĩrwo nĩwe mũndũ mũmenyereku akamũteithia mbeũ ya Ngai wapi makofi mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhohaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũũragio wapi makofi mikono juu wacha baridi nyumbani ya Bwana pigia Bwana Yesu makofi twende kila mtu namna hii kama umekuja kuchezea Yesu twende we kule nyuma wapi makofi vigelegele chako kwa Yesu shika cheza kwa staili yako sasa ukiona mwenzako ameboeka ama naweka baridi wachana na yeye twende unacheza tu twist kidogo haya twende namna hii twende kanyaga na swag ukiwa unachezea Yesu kanyaga na swag weka mkono mbele namna hii unakata namna hii cheza unaenda namna hii 1 2 3 twende 1 2 na
no nginya thakire Jesu twende wewe amani wewe kama ni kuchezea Yesu twende Ogea okenera nyumba-inĩ ya baba gukenera ku Kama unapenda Yesu sema amen. Amen. Kama unapenda Yesu sema haleluya. Haleluya. Kama unapenda Yesu sema wapi vigelegele kwa Yesu. Diona moko igoro mugithakira Jesu. Haya, chini. Kila mtu chini. Teremuka. Panda. Zuguka. Ereba mwagaga. Benodoraga. Tokarogaga matwine. Tokarogaga matwine. Tokarogaga matwine. Tokarogaga matwine. Karogaga te. Karogago matwine. Karogago matwine. Karogaga te. Karogago. Wewe wacha ukwana. Karogago matwine. Tokagosaga. Tokagosaga matwine. Tokagosaga matwine. Kagosaga te. Kagosago matwine. Kagosago matwine. Togaseraga. Togaseraga matwine. Togaseraga matwine. Amwena Jesu. Amwena Jesu matwine. Amwena Jesu. Haleluya. Amen. Inua mikono yako, fungua kinywa chako mbele za Bwana. Make a joyful noise to the Lord. Shout to the Lord. Turadhime twakuhoya, tureria kĩrathimo. Nĩguo tũrahoya Mwathani. Tumura kanua gaku mwene Jehova ni urabatara gucemania nake kirima-ini giki. Hira Mwathani ni urenda gucemania nake thiini wa muturire waku. Hira Mwathani ni uramubatara thiini wa maundu maku mothe. Hira Mwathani ni urabatara kirathimo giake githii na kio gicoka. Hira Mwathani ni urabatara gutongorio ni hinya wake. Hira Mwathani ni urabatara guthiaga nake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareth. Worship the Lord in his sanctuary. Glorify the Lord because of his greatness.
Ambararia Mwathani nĩ ũndũ wa hinya wake. Ambararia Mwathani nĩ ũndũ wa ũhoti wake. Mwĩre nĩ Ngai ũtacenjagia. Mwĩre nĩ Ngai wĩna ũhoti. Worship the Lord, somebody, in the name of Jesus. Give glory to Jesus this day. Give glory to the honor. Receive all the praises and honor. Yes, the Lord, you are magnified. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Jesus, we glorify you. Jesus, we honor you. Jesus, we magnify you. You are holy. Miracle worker. You are a miracle worker. Come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Miracle worker. Miracle worker. Oh, You are a miracle worker. Come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Miracle worker. miracle worker. You are a miracle worker. Come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Destiny changer. You are a destiny changer. Come and change a destiny today. Come and change a destiny today. Yahweh, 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 your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh, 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 your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh, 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 your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Silence in the presence of the Lord. As you are hearing the word of God this morning, the speaker has just said that there is lukewarmness in the house of the Lord. Kuna moto kabisa katika nyumba ya Bwana. That was the cry from the Lord. People are so cold. People are not jovial. And the Holy Spirit of God is grieving that if we have come to the altar that speaks fire, and we are cold, and we are not getting warm, it is the high time we repent and tell the Lord, we don't want to remain lukewarm again. Remember, the Bible says in the book of Revelation that if you are neither cold or hot, the Lord will spit you out of his mouth. The spirit of lukewarmness in the house of the Lord, we want to rise against it in the name of Jesus. The Holy Spirit of God is grieving that people have carried so many burdens, and when they come to the house of the Lord, they cannot feel the warmth in the fire of the altar. In the name of Jesus.
Open up your mouth and tell the Lord that you repent. That you repent before his presence. That you surrender into him. That you want him to retain the first love in the name of Jesus. I'm speaking to everyone in the name of Jesus. It's time you open up your mouth and tell the Lord that, Lord, we want to remain as hot and as fiery as we were. In the name of Jesus. Jehova ni twahoya utwakirie mwaki rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ithagathago ciothe cia gũtũma kwage kũgĩa na breakthrough thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twaciunanga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Lord, as we declare that we want to walk with you, ignite the passion in us. Ignite the fire to seek you, oh God, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, mwana wa Mungu. Thank you, Jesus. Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ. Owe ugaga wĩikarĩire gĩtĩ gĩtheru mũno kũu igũrũ, magũrũ gakinyangithia gũkũ thĩ. Newe tuoka kũrĩ we rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũthamaki ũrĩ tha. Ithuĩ ciana ciaku Mwathani, famĩlĩ ĩno ya Mwathani ya Sociani, tunakukimbilia kwa sababu twajua wewe ndio baba yetu. Asubuhi ya siku ya leo Bwana, tuko mbele zako. Tuko mbele zako, tuko mbele zako Bwana. Mwathani, na nĩtwĩharĩirie ũrĩa ũgũtwĩra nĩguo tũgwĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, ũtwathe na ithuĩ tũgwathĩkĩre Mwathani. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ ndwagaga ndungata kũhũthĩra Mwathani makarehe revelation ya nyũmba yaku Ngai. Na nĩkorwo watũhotithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova Ngai, tukaweze kutii mbele zako Bwana. Ukweli na hakika umenena hii wiki yote Bwana. Katika hili madhabahu Bwana umetuondokea dhimaya shanda. Oi Ngai tuiguĩre tha. Nĩtuoka rĩngĩ ithuĩ. Nĩtuoka twĩ mbere ya Sociani ciana ciaku Mwathani. Twĩrirĩirie kũrekerwo na gũtherio na kwoherwo nĩwe Ngai. Na nĩguo twakĩrie mwaki ũyũ rĩngĩ Jehova. Ukweli na hakika wanapoona wakiwa katika roho, moto ya Sociani ukweli imezimika, na tukubali hivyo. Tukubali imezimika ukweli na hakika. Na ili baba yetu akubali kuturudia mara tena asubuhi ya siku ya leo. Ngai twarauga nĩ harĩirie gũtũcokerera. Na ithuĩ tũmũturĩrie maru ma ngoro na ma mwĩrĩ rũcinĩ rũrũ. Twĩtĩkĩre kũmũerera na tũmwĩre tũrĩ ehia na tuonwo ũguo tũhana Mwathani, tũiguĩre tha. Tũrekere tũiguĩre tha Jehova. Tũiguĩre tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tondũ nĩtuoka tu ũtũrekere Ngai. Tuoka ũtũtherie Ngai, ũtwakĩrie mwaki ũyũ rĩngĩ. Mwathani, ũtangĩwakia gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũwakia. Nĩtũgwetereire twakĩrie twagũthaitha Ngai. Na ithuĩ twĩtĩkĩre gũhera na gũgũcokerera ithe witũ wa matu-inĩ. Ukweli na hakika Roho wa Mungu unasema ya kwamba tuko mbali sana na wewe Bwana asubuhi ya siku ya leo. Na ndiposa unasema ya kwamba tutubu asubuhi ya siku ya leo. Ithuĩ ta kanitha wa Sociani nĩtwahera mehia mathuri ya kanitha. Tondũ ũguo nĩguo ũrenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũmathaithanĩrĩre na tware igũrũ rĩao. Wĩtĩkĩre kũmakĩria mwaki rĩngĩ Ngai. Na sababu ukiwakishia moto mara tena, nasi memba tutapata huo moto katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Asante Roho wa Mungu. Asante Roho wa Mungu. Tunakushukuru. Wewe uhanagira na utheranagia tutherie rũcinĩ rwa ũmũthĩ.
Urauga ngoro citũ ciyũrĩtwo nĩ rũmena. Wo, tũiguĩre tha. Tũiguĩre tha twende ũmwe na ũrĩa ũngĩ Ngai, na nĩguo mwaki wakane. Tumetengana sana Bwana. Na unaanza kuona ya kwamba tunainua mikono mbele zako. Na urauga moko maya tũrakwambararia mena gĩko ndũkũmetĩkĩra Mwathani. Ngai, tũiguĩre tha. Tũiguĩre tha Ngai witũ. Urauga nĩ kũrĩ hĩndĩ kwarĩ na mwaki Sociani wacinaga andũ. Na rĩu nĩ mũhoru. Twakĩrie rĩngĩ Ngai. Twakĩrie rĩngĩ Mwathani. Mwaki wa kĩgongona nĩ mũhoru. Twakĩrie rĩngĩ Jehova. Twakĩrie twagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kũrĩ mweri 21 wa kerĩ nĩ tũkĩte ihinda inene no nĩ tũraga mwaki wa kĩgongona. Ũguo nĩguo Roho wa Ngai ũracaya ũrĩ igũrũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na tondũ tha ciaku no njigo Mwathani rĩ, tunaomba ukatembelee hawa wazee wa kanisa. Wewe ambaye uliwachagua ukawamwagilia mafuta, uliwaita na majina, Baba wa mbinguni, tunaomba ukawasamehe. Tunaomba ukawatakaze. Wakishie moto mara tena Bwana. Wahurumie pamoja na familia zao. Wahurumie pamoja na wake wao na watoto wao na wazee wao asubuhi ya siku ya leo. Na ili moto ujaze katika madhabahu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ nĩ wega nĩ tondũ nĩ waiguaga Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgũtũiguĩra tha ta kanitha. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkũiguĩra athuri a kanitha tha. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkũiguĩra members tha. Na mwaki ũyũ nĩ ũgũtwakĩria rĩngĩ. Uga kũrĩ kĩgoco twainaga andũ makahona. Kũrĩ kĩgoco kĩinagwo gũkũ andũ makahona. Kũrĩ kĩgoco kĩinagwo andũ makaiyũrwo nĩ hinya. Mwathani Jehova ũrauga rĩu gũtitũraga nĩ tondũ mwaki nĩ wahorire Ngai. Tũiguĩre tha. Ithuĩ tũrenda igongona rĩa kũiguĩrwo tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũtirĩ na maingĩ tũrara mbere yaku ũmũthĩ, tiga tũiguĩre tha. Tiga tũtherie Jehova na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Twacothereria kanitha waku ndũrĩ na members Mwathani. Jehova Ngai wa matu-inĩ kũrĩ matokete nĩ tondũ wa mĩrimũ ya mwĩrĩ na mĩrimũ ya ngoro. Mwathani ũtũũria ũtũũraga muoyo, tũiguĩre tha. Tũrenda atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkũhe twĩ mbere ciaku. Na rĩkorwo atũthambĩria nguo ciana thĩinĩ Mwathani. Tũtige kuoneka tũgĩkenga igũrũ no thĩinĩ tũiyũrĩte maũndũ mena muku Mwathani. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ thambia nguo ciana thĩinĩ. Tũthambĩrie nguo ciana thĩinĩ ikenge Mwathani. Tũthambĩrie nguo ciana thĩinĩ ikũrutĩre mũtararĩko. Na rĩkorwo twatherana thĩinĩ igũrũ tuonekage tũtarĩ atheru. Na nĩguo nawe ũrĩ igũrũ ũgakena Mwathani. Tumejaa muku ndani yetu. Na nĩkĩo Ngai wa matu-inĩ ũretha akũgera ũkaga. No nĩ tũramenya kumania na ũmũthĩ. Nĩ tondũ nĩ watũhe ũguũrio Jehova. Utatusamehe. Utatutengeneza mara tena. Kuja Baba ututengeneze. Kuja Mungu wetu. Utusamehe Jehova. Na nĩguo Ngai witũ twakĩrie mwaki ũrĩngĩ. Nĩ ũrauga mwaki nĩ mũũru nĩ Ngai wa matu-inĩ. No twetĩkĩra gũcokerera nĩ ũkwakia rĩngĩ. Ũka Ngai witũ nĩ twagweterera. Tunakungoja Baba asubuhi ya siku ya leo. Maria mothe magwĩkwo Ngai, kũinwo Ngai. Kiugo kĩrĩheanwo Mwathani. Igongona tũrĩkũrehera rĩa sadaka ithe witũ. Tunaomba ukalikubali Baba wa mbinguni. Twĩraga Mwathani kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrĩ hinya Ngai. Atĩ twarehe sadaka itũ Mwathani agatũgarũrĩra maũndũ. Jehova Ngai nĩ twagĩgweterera. Tunakungoja kwa subira. Tunakungoja Baba yetu uliye juu mbinguni. Asante kwa kutusamehe Bwana. Reke tũgũcokerera tu Mwathani. Nawe wĩtĩkĩre gũtũcokerera rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na nĩguo Ngai wa matu-inĩ kĩgongona gĩkĩ Ngai. Kĩarie rĩngĩ Ngai. Kĩarie rĩngĩ. Kĩgongona gĩkĩ gĩtũtetera ihinda rĩngĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani mwaki waku wa ũkomania mũthenya wa ũmũthĩ. Kũngĩkagĩa na mũndũ ũkũũria rĩngĩ. Andũ nĩo mahũthĩkaga makaũria mwaki wa Kristo. Mwathani Jehova twamũrekererie moko-inĩ maku Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Ngai nĩ gũtũiguĩra tha. Nĩ wega nĩ gũtũrekera Ngai. Twetiganĩria moko-inĩ maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ.
Tire maingĩ tũngĩkũhoya Ngai ithuĩ tũkwendaga ihoya rĩa kũrekerwo nĩwe na nĩ thengio nĩ gũtũrekera na gũtũigua rũcinĩ rwa ũmũthĩ thengio nĩ gwĩtĩkĩra gũtwakĩria mwaki rĩngĩ wa kĩgongona twagũtĩa na nĩtwagũcokeria ngatho na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho Tha witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ũtarĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ tũhũthĩri citũ cia gũtũigana na ũtwĩre mehia maitũ tondũ ithuĩ twagĩra matwĩhagia ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Praise and worship thank you nĩ ũndũ wa gũtũtwara wega ũguo Ngai wa moyo amũrathime. Nĩngwenda ũhũgũkĩre ũrĩa mũriganĩtie nake ũmũrore tu na ũmwe smile umwĩre tu Ngai nĩ amwendete. Mũndũ ũrĩa ũtarakena tũbatiĩ gũkena twĩ nyũmba-inĩ ya baba. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũigua tũkĩinĩrwo nĩ andũ matiganĩte na nĩ mũsamaria ngwamba kũhe na mũsamaria mũngĩrĩ haha thutha wa seconds 10 ciathira nĩ ngũmũtinia nĩ ũndũ wa mathaa. Mũsamaria tafadhali. Kana matirĩ ready? Msamaria ũrĩa wothe ũikarĩte hau ũĩ nĩ wa gĩkundi kĩa Mũsamaria tafadhali ũkaitũine rwĩmbo na nĩgetha tũthiĩ rũgendo twĩ hamwe. Mũsamaria board na angĩkorwo wĩ hau ndũkoragwo wĩ gĩkundi-inĩ o gĩothe nĩ tũngĩkwĩhoya join gĩkundi gĩkĩ kĩa Mũsamaria wĩra witũ nĩ wa gũcerera arĩa marwarĩte arĩa meremetwo children's home nĩ tũthiaga ciana cia ndigwa othe nĩ tũceragĩra na angĩkorwo ndũrĩ ũkotuone wabici haha wabici-inĩ yoe moko igũrũ no wone oro ũmwe wao na nĩ ũkũingĩra gĩkundi-inĩ Ngai amũrathime. irohero wega tafadhali. Kwaya. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaya.
Asanteni sana kwaya yetu. Ni murathimaga ngoro citũ mũno. Hũrĩrai kwaya rũhĩ rũngĩ. Yes, nĩ matuinĩra wega. Ngai nĩ amendete na Ngai nĩ atwendete. Ngũthiĩ ngĩmũririkanagia Ngai nĩ atwendete. Ona kũngĩkorwo ndũnona mũndũ wa gũkwĩra nĩ akwendete rĩrĩa tũrarĩ na Valentine, ndĩrenda gũkũririkania Ngai nĩ atwendete na nĩ akwendete na egũtũũra atwendete. Nĩ tũkũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ maitũ marĩa me mbere itũ nĩ Elder Joy. Bwana asifiwe. Basi nachukua jukumu kuwakaribisha wote katika nyumba ya Bwana siku ya leo tarehe 21 mwezi wa pili mwaka huu. Inaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kushiriki pamoja nasi. Naomba tafadhali usimame. Wĩ mugeni gũkũ sociani, ni muthenya waku wa mbere gũka gũkũ twoe nawe, ndĩrahoya ũrũgame. Twĩna mugeni. Thank you wawili pale nyuma. Pia kabla ya wanakwaya hawaja tukaribisha, nataka kuchukua hii nafasi pia kukaribisha wale wote wanatusama katika mitandao yetu, either kwa Facebook, YouTube, mahali popote. Pia nawakaribisha Sociani Kithima kia Wedo. Wanakwaya. Asanteni sana wageni wetu, kama mko hapa kushiriki pamoja nasi. Tukimaliza ibada hii, kuna tenti iko pale nje, pale nyuma. Tunaomba muende mahali pale, mtaelekezwa na mwenye atakuwa mahali pale. Na pia kama mtarudi makwenu, muende na salamu za Sociani, chemichemi ya upendo. Tutaendelea na matangazo yetu. Tunaombwa kutoka kwa treasurer wa kanisa ya kwamba bahasha ambao tunapewa, tafadhali hapa kuko na kidude ambacho unapaswa kutoa. Tafadhali tutipake mate, ni kutoa hiyo stika iko hapo na ndio iweze kustick. Pia wanaume wote wanajulishwa ya kwamba maombi yao inaendelea kila Monday hapa kwa kanisa saa 1 jioni. Na tunaombwa ni wanaume wote. Majadiliano ambao inaendelea wakati huu ni juu ya stress, na ni vyema wanaume kusikia na kujua wakati uko na stress ama kama unaenda kwa depression. Kwa hivyo wanaume wote, tafadhali Mondays saa 1 tukutane hapa ndio tuweze kuendelea. Pia tunajulishwa kwa wale wako na vijana ambao wanatayarisha kwa ajili ya Passage of Light, inaendelea, registration inaendelea, na registration ni 1,000. Tunaomba tuone Peterson, Kidega ama Mushemi, naomba wasimame. Peterson ndiye huyo, Kidega na Mushemi pale. Ukiona mmoja wa hao ama uko na rafiki, uone hao, watakupea maelezo yote ambao unataka. Leo tuko na mkutano wa LCC kule kwa Youth Hall na itaanza saa 9 kamili. Kwa hivyo members wote wa LCC wanaombwa ya kwamba tukimalisha tu maombi ya district saa 8 kamili, chakula itakuwa tayari pale juu
tutakulia pale pale, alafu saa 9 kamili ndio tutaanza ule mkutano. Saa 8 chakula itakuwa tayari, alafu saa 9 tuanze mkutano. Maombi ya mitaa itaendelea leo tukimalizia ibada hii, na tunaomba tufanye haraka kwa ajili ya ule mkutano. Wale mitaa ambao inakutana leo ama district ambazo zinakutana leo, tuko na Mwangaza, Upendo, Safana, Kibagale, Shalom, Halisi, Busala na Dhawabu. Hao ndio wanakutana leo na watakutana mahali huwa wanakutana. Wazazi wote ambao wako na wanalika, wale ni teens, wanaombwa wawe wanawapea ruhusa kila Jumamosi wawe wanakuja hapa kwa kanisa saa 9:30 kwa ajili ya mafundisho. Hao ni teens na ndio wako pamoja na brigade. Wote tunaombwa wazazi tuachilie watoto every Saturday saa 9:30 wawe wanakutana hapa na walimu ndio waweze kupata kufundishwa na pia kujitayarisha kwa ajili ya service yao ile wako nayo ya Sunday. Women's Guild pia wanakumbushwa ya kwamba maombi yao ama fellowship yao inaendelea kila Wednesday hapa kwa kanisa saa 11 jioni. Women's Guild wale wanatushikilia kwa church school, tuko na Esther Maina, Esther Washuka na Margaret Nungali. P.C.E.A ama wanaume wale wanashikilia leo kwa church school, tuko na Amos Mugambi na Joe Karioba. Christian Education members wanaombwa wakutane baada ya hii banda ya Kikuyu PP2 class immediately wakutane. Na pia wanaomba wazazi ambao wako na watoto wa class 8 na form 4 ama ambao ni candidate waweze kupeana majina yao na address ndio waweze kuwatumia success card na kuomba pamoja nao. Kama uko na mtoto ambaye ako standard 8 ama form 4, ona mmoja wa Christian Education mwenye anatuongoza leo, ona deacons ambao wako on duty watafikisha ule ujumbe, ona deacon wa mtaa wako ule ujumbe utafika. Pia tunapata messages kila wiki tunapata messages from P.C.E.A Sosiani Church. Kama haupati messages zile ama SMS kutoka kwa P.C.E.A Sosiani ambazo zinatumwa kila wiki, tafadhali ujue hauko kwa record ya kanisa. Tumekuwa tukitangaza tuweze kuona wazee wa kanisa na ndio namba zetu ama majina yetu iweze kuingizwa katika tarakimu zetu. Kwa hivyo tafadhali, kama upati messages, inaweza kuwa ni makosa yetu tulipokuwa tunachukua zile namba. Tafadhali ona deacon wako, ona deacon yoyote ako on duty leo, jina yako, mtaa wako na namba yako ya simu, na utaweza kuongezwa na ndio tuweze kuwa tunapata zile messages ambazo zinatumwa. P.C.E.A Annual General Meeting itakuwa ya Jumapili ambao inakuja, na wote ambao wako commissioned wanaombwa wavae nguo kama ilivyo desturi. Pia ndio wataongoza service, kwa hivyo wanaombwa wafike mapema. Walimu church school, kutoka kwa church school tunaombwa ya kwamba kanisa bado imetupea nafasi tufundishe watoto, lakini tunaomba watoto wote. Kama mtoto ni mkubwa, tafadhali wazazi mruhusu aende kwa darasa. Darasa zinaanza tukianza first service wanakuwa kule, second service wanakuwa kule. Tuko na shida, wazazi unakataza mtoto wako aende kule. Nimeona watoto wakicheza pale juu. Wazazi, chungeni watoto. Kama utakaa na mtoto wako, tunakupea hiyo jukumu ya kumchunga. Saa zingine anaweza kuanguka mahali pale,
umeona hapa hatukuwa na amani, tunaona ule mtoto akisileki kidogo pale itakuwa sida. Kwa hivyo please, tukubalianeni, tuko na walimu, tuko na darasa, watoto wanakunywa uji. Ukikuja na mtoto kama anaweza kuenda kwa darasa, sio wale wadogo sana, please mpeleke pale na atachukuliwa care ambayo inapaswa. Nitasoma barua kutoka kwa Umoja Wendani Housing Cooperative Society. Nomination of Board of Directors. Receive Christian greetings in the name of our Lord Jesus Christ. Umoja Wendani Housing Cooperative Society Limited wishes to invite all interested members wishing to join the Board of Directors to collect nomination form from the office. The filed forms to be forwarded to our office on or before 8 March 2021. Kama uko interested kuwa board member wa Umoja Wendani Housing, unaombwa uchukue form pale kwa ofisi yao, na hiyo form pia urudishe kabla ya tarehe 8 mwezi wa 3. Dhimu yetu ya huu mwaka ya parish inasema kutembea na Bwana. Ni vyema tuweze kutembea na Bwana katika huu mwaka na tuweze kumuona Bwana. Naitwa Elder Joe na nitachukua hii nafasi kumwalika chairman wetu wa kanisa Elder Gojiri aweze kunena nasi mambo ambayo yako mbele yetu. Karibu chairman. Praise God. Atukuzwe Bwana. Niseme nimeokoka, Bwana amenilinda na kawa kibiro langu na tegemeo langu. Ndarugama ni tondu akumwira undu umwe, kuga ndina kiha muno, na kiha kiria ndina kio ni tondu wa undu twagwetete o mweri wa 11 uhoro wigi generator. Twinite generator kuma November kinya riu besha generator egiuma 800,000 na kinya umuthi rutito atakugura. Muhunji wari guku wetagwo Evangelist Joge aturora Sofiani, arora anja na arora thiini, uga Sofiani ti kundu gwa ikwa harambe itondu wa ciringi 800,000. Na riu guthinika koga kwani thinikite, nindirahoyaga Ngai ngera Ngai Mwathani wa utongoria wa kanitha wa Sofiani, na nindiraconoka muthuri wa kanitha agitia muhothi akoya kiondo kia generator gutari gukaga mundu ono umwe tiga na kuoneka ni umwe tu akumuigwira tha ndagaconoke akarehe kiria kurehe. Ndiroria Mwathani andu aya aria mahiahiaga hindi ya rogiru gia korwa kanitha ri that perimeter wall, andu acio Mwathani mathire ku? Andu aria mahiahiaga dirisha cigikirwo cia kanitha ri magacindana kuruta mbia ri, andu acio mathire ku? Andu aria mahiahiaga ceiling igikirwo na Mr. Waigũ ni watongoragia timu ya ceiling 2.4 million cikioneka within 2 months ri, andu acio Mwathani ri mathire ku? Mwathani akajira andu acio mari okuo thiu mere origi ni ciringi 800,000, na riria ukumera oguo ndukamere ringi we rigu meherere. Ndoka kiroko ndakora thuri twi boardroom tena muno ndamera ndino undu nguthie kuga wa generator ni tondu ndimwaririe hena giconoko kia 800,000 tondu andu aria nyumba ciao cie nene na mena tenant aingi maragura generator tenant matigathineke magekira kwao, no nyumba ya Ngai thitima cingiura ni gitango. Hingo ria chairman wa P.C.E.A augire horo wa generator kuri ndu mahorire horo cio makiugo cio ni wa mundu umwe, no ngwenda kuga ti woni wa mundu umwe, wari mugambo wa Ngai. Riri magana macio manana ndimarorire ndacemania na athuri atu mana kiroko twamagaya ciringi 800 twagaya na mundu ciringi 10,000 tuga tungibatara andu 8 only
Kanitha wina 800 to 1000 members. Tuona andu 800 maguta mundu 10,000 tutingiko ndugi no kugura generator. Twarie na athuri atu tatano twerana oithui ene ta athuri ri ni tutongorie twerana o mundu 10,000 koguo hari andu 80 tweheria andu 15 alama tau mahoni makuiguira ha tweheria andu 15 twatigie andu 65 andu a ciringi 10,000 tukwenda kweheria giconoko giki kiati nyumba ya Ngai generate ya 8,000 na tule kama project utakuwa umesawaigwa thitima cingiura ndungimenya tuli kwina sola kina power ona ahora sike yakia no nyumba ina Ngai cia hora ri he gatungu kena ha thutha gatinda gagicocerwo gakane karegete andu a Ngai ni maundu maigana Ngai atugitirite thaici ni andu gana mane ko dialysis na 70,000 na 100,000 dialysis ni turoka nyumba ina Ngai te gucokia ngatho na thitima cira ni nduma ati tondu ogima mwiri ni andu igana marekirwo riera thaica uturi na mitungire kendio na mundu akerwo ati family yanyu oko ni mukwenda mundu asafaithe mukuerera mutungi 300,000 mageka harambe na makona mbeca icio 10,000 ithu turenda andu 80 rututigitie andu 65 ni tugire gugithungura na oko ina 3,000 ndohingireirio oko ina 1,000 ndohingireirio no rekei tugure generator hingura tugire gwo kiroko andu ni mahiaheire erodajo analyst ya reme andikithia haria na umenye andu mokaga na bia magacoka nacio cie mihuko makahingiririo ni ngoma ukana cio chumikia Ngai coka nacio hau tuli hau riu tuli uguo ciringi 30 ninatwaririe after offering erodajo ena 30 iria andu mauga nie ni ndauga ndikwenda horo wa giconoko ringi nyumba-ini ya Ngai 30 hari 4 members na ngimeandikithia mauga makwenda kuheo project pay bill number andu a Ngai igwe iria kanitha uyu wahiahiaga mwathani njirire andu acio mari okuo ni hingo amarathimite muno gate iria kuri mundu woririe eruma bia cigana eno ri haria main gate akiru ni 150 imagine mutimia acokire kibeti 150 fari agicitara gate ni mundu umwe ekirire iria tuluka mina muthenya ungi turuga mirango ino ina giko muno mundu umwe aratumire thutha aratira mutikarire ringi horo wa mirango giko 30 araciruta riu turakiro gate iyo rangi na iria ya mwena uria ungi na mirango yothe irakwo rangi turugire horo wa nyamu ni wetagwo mixture mwanake umwe youth arerutira makiria ma 1,000 aragura koguo ona ngirira ona ngitetagia Ngai no aranjira kuri andu mekuo ngurathimeire ukuruta wira hamwe nao ona riu neke ndimuteithia andu a Ngai twenda kurathimwo twenda gwaka majuma mara turaka mone akombori tutiro ndinde twandikite sticker house for rent itikira kurutira Ngai tukwendaga mundu 10,000 na riu ni thite itirokite tondu kwa andu meandikithirie English service join us ithure tutongorie ta athuri 150,000 na citu sisi tuliongoza tuitangulia na nyinyi tafadhali erodajo au moguo ndaguthi festri au ikara tentini ukai tengerai 10,000 brother na ngari yako ngeri kwero ne 40 ndocoka muko no komira kwaje wena application ya Equity thimu-ini yaku no komira 40 gaikia ngari thondeko na 10,000 mwathani tuiguire tha tukunjure moko ndukata Ngai arija dina ruo muno ndukata Ngai arija ikiru ni gukugia riua kware no ikiro no we oria uguthi werũ-inĩ ngututhũra gĩthima no ria genyama alage makihunyuka na ria kwarire muno Ngai akiona ndukatero ni kunyota gathima aka ni gakohwa atumire kwe mutimia wa ndigwa uria waugire ndari na kindu kingi na akitonetwo Ngai akiuga ndire kindu kingi tiaga mundu kana ndinako mundu wa Ngai andu a Ngai inyu mutira mutimia wa ndigwa uria warutire kiria ari nakio mwina mbeca bengi na ndahoya Ngai ndagacirute kia hinya ndakamwikirira maundu ma gucigucia kia hinya thie furire ukahare hayo ndajwe na ndi ndikaruga mahare ngi kuga generator ngaruga makuga andu a Ngai ni mathikite ndatuteta munabii uria mwamure atongori anabii aya matongori kigongona
the leader, their leader, their leader, the priest wao munene kuhani thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ndahoya Mwathani amũrathime na amũhũthie ngoro na ndakareke mũthiĩ matũmĩro-inĩ ma mbeca cia mĩĩrĩ yanyu nĩ tondũ wa gũthuna na kũmũthunĩra, amũhe ngoro ya kũrekereria na arathime maũndũ marĩa mothe mũreka ta ũguo akũrathima arĩa merutĩire. Tũtakuga nĩ project ya mũndũ ũmwe, na niĩ ndikuga ũndũ ũngĩ no kwĩra ngwĩra Ngai, we Mwathani nĩ ũĩ mena mbeca bengi, nĩ ũĩ mena mbeca mĩhuko, mehutĩrie o we mwene, nyamũrĩra araruta wĩra nao matakũra wĩra waku. Mwathani amũrathime akĩmũhũthia ngoro na akĩgitĩra mbeca cianyu iria ciĩ bengi, akĩgitĩra mĩgũnda yanyu, akĩmũirigĩra na akĩmũhitha. Nĩ kũmwathĩkĩra. Bwana abariki sana. Thengio muno chairman na Elder Joe nĩ ũndũ wa gũtwanĩrĩra maũndũ marĩa me mbere itũ. Chairman, Ngai nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩaku na nĩ ũndũ wa wĩtĩkio nĩ tũkũgĩa na generator. Tũkũigua nĩ tũkũhoerwo ciana nĩ Elder Grace. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Tũrĩ o kuo kana nĩ twetigĩra nĩ chairman githĩ tũtigũgĩ support wĩra wa generator? Hebu tuinue mikono tuseme tutanunua generator, Mungu atupe pesa. Nĩguo tusimame tuombee watoto. Ngai nĩ agũtũhe, tũngĩmwĩria rĩ ndangĩaga gũtũhe mbeca. Ametupea in the past and until now he still continue to provide unto us. Sijui kama tuko na watoto. Ndona andũ manyitĩte ciana no moke ma represent the others. Arĩa mena ciana okai nigetha tũhoere nginya arĩa marathoma. Kujeni. Kujeni hapa mbele. Igirai haha igũrũ. Mwathani atũrathimĩte na ciana, tũgũcokia ngatho. Rekei twĩtĩkie na tũhoe Ngai. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ twathengerera kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Mwathani nĩ tũracokia ngatho tondũ nĩ ũtũririkanĩte Mwathani, o ta ũrĩa waririkanire Hana Mwathani ũgatũrathima na ciana Ngai. Mwathani nĩ tũraciambararia moko-inĩ maku mega, tondũ Mwathani tũngĩgwa moko-inĩ maku mega Jehova, hĩndĩ ciothe Mwathani nĩ ũgũtũũra ũtũrũĩrĩire. Ciana citũ Jehova Ngai tũkwenda cigwe moko-inĩ maku, nigetha Mwathani hĩndĩ ĩrĩa irakũra ta ici nini nyitĩtwo nĩ aciari ao, Jehova Ngai mahinda mothe ũgũtũũra ũcimenyereire Baba. Jehova Ngai ona hĩndĩ ĩrĩa cikuma moko-inĩ ma aciari Mwathani, cianjie gwĩtwara na magũrũ Jehova Ngai, me moko-inĩ maku Mwathani nĩ ũkũmatooranĩria mbara ciothe. Mwathani ona hĩndĩ ĩrĩa marĩkũra mathiĩ cukuru, o ta rĩrĩa Mwathani ihinda rĩrĩ Mwathani marathoma, Mwathani me moko-inĩ maku Ngai, nĩ makũhota Mwathani gũthoma na manyite, na mahote Mwathani gũtoorania mbara ciothe cia gĩthomo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona Mwathani hĩndĩ ĩrĩa makauma primary mathiĩ secondary, maume secondary Mwathani mathiĩ university, arĩa angĩ mathiĩ colleges Jehova, arĩa angĩ mathiĩ mawĩra-inĩ. Mwathani ciana citũ ciĩ moko-inĩ maku. Mwathani ithuĩ no ngatho tũrĩkoragwo tũgĩgũcokeria tondũ nĩ tũramenya marĩ moko-inĩ mega. Nĩ tũragĩcokia ngatho nĩ restoration yaku. Jehova Ngai, last year a time like now Jehova, kwarĩ na haho Mwathani na macukuru makĩhingwo, na kuona atĩ ciana citũ nĩ cicokete. Amũkĩra ngumo, amũkĩra ũgooci,
Aria marathie na mbere na guthoma thie na mbere na kumeka wega. Nitaigua na Christian education ine maraharireria kuririkana ciana citũ iria irathie gwĩka kĩgeranio. Jehova Ngai wetu nowe ũngĩmatoraniria. Maria iki Mwathani matingĩhota. Ona thaa ici marathie na mbere na revision Jehova. We pray, King of all glory, that you are going to be their portion in the name of Jesus Christ. Mwathani meke wega no marathime. Ona aria mokite kanitha Mwathani ihinda rĩrĩ marathoma. Ona ũtwamaneana moko-inĩ maku. Jehova Ngai omeke wega Mwathani. Magĩthiĩ gũthomithio ũhoro wa njĩra ciaku. Mwathani nĩtũĩ Mwathani matikauma ho. Ona mangĩkauma Mwathani matikariganĩrwo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We want to come against the power of the evil one on our children, oh Jehovah. Mwathani kũrĩ ciana iria icokete macukuru. Na Mwathani nĩtũragĩa na mariboti kũrĩ maracina. Kũrĩ Mwathani nginya marahũra arutani. We want to come against that spirit of unrest in our children. Tũkauga ciana citũ nĩ ndathime. Aitũ Mwathani matikũhũra arutani. Aitũ matigũcina cukuru Ngai. Aitũ Mwathani matikũrega gũthoma. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. These children are destined for greatness, oh Jehovah. The plans that you have over our children, not only plans for good things, plans for welfare and not for evil. That is the promise, God, that you promised us. That they shall be the head and not the tail. Mwathani, like your whole promises ciaku, ikinyanĩra igũrũ rĩa ciana citũ, ithuĩ tũrĩ Sociani family. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Asante sana Elder Grace gũtũtwara kipindi kĩu wega. Rĩu nĩ hĩndĩ ya kuoya iheo citũ tũgĩtongorio nĩ Elder Karaja. Bwana asifiwe. Uko na 10%, si yako ni ya Mungu. Sababu Mungu ndiye amekupa, simama mahali uko. Oya basha kuya kuiguru, tuhoe ni ndo wega wa Ngai. Tuombe. Mwathani mugi, Mwathani mwega, tuoka gukwira ni wega ihinda riri Mwathani ria kinya. Twaririkana ndungata yaku Mwathani yari hinya muno, yari ndongu muno etagwo Daudi. Nekiaria wega Mwathani thiini wa Zaburi 70 muhari wa 4. Kiuga atiriri, aria othe macaragia Mwathani ni makenaga matigaconoka. Na andũ nĩ magoka mauge, onao manyitane othe mauge, Mwathani ti mũnene. Mwathani wa matu-inĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari, baba wa matu-inĩ 27:18, Mwathani ũkĩra Mutha ete Joshua mwana wa Nuni, umwire tondu ni akuiguite na ni ari uhoti munene, oke umuigirire moko. Ndungata ici ciaku Mwathani ciukite nyumba yaku Mwathani, ni tondu wa gukwenda na gukuigua. Ihinda riri Mwathani ndamariria wega waku Mwathani umaigane. Marori magukumia Mwathani Ngai wa matu-ini biacara-ini ciao. Worokenia ngaro ciao Mwathani magithie na magicoka. Magikuhe Mwathani mature marathimitwo niwe. Maundu maria mothe ngenda kumekira Mwathani uromekira ihinda riri Mwathani mokite gugucaria. Kenia ngoro ciao ni tondu wi Ngai mwega. Baba wa matu-ini mature marathimitwo niwe, ni tondu thino ni yaku na indo ciothe ni ciaku, na icio tuhete ni ciaku Ngai. Macio nimo mahoya maitu wega-ini waku Ngai na wa Mũrungu Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ tuge. Rehei haha mbere.
Deacons, okay. Wegai wagai shode, mudamaki monene. Wegai monene waitada godadaya. Wegai otahotago, monene wanene. Deacons. Wegai wagai shode dagodadaya. Wegai wagai shode. Modamaki monene, wegai waboto seitana godadaya, wegai otahotago, modamaki monene, wegai wagai shodana godadaya, eneda gotogeria gai, gotogeria neda godadaya. Wegai wagai shode, mudamaki monene, dago dadaya dago yiheria, ne dago togeria gai, ne dago dadaya gai, wegai wagai shode, mudamaki monene. Wegai wa sheranero, sheranero nyo igagia. Werire ifurahe munyo kamora dima. Rosharoro akero igane, janda siama tuine. Idalia kulia kinyo ke mora dima. Wegai otago kago, sheranero nyo igagia. Werire ifurahe munyo kamora dima. Rosharoro akero igane, jata siama tuine. Idalia kulia kinyo ke mora dima. Ene dago togeria gai, dago togeria ne dago dadaya gai. Wegai wagai shode, mudamaki monene, dago dadaya dago nihelia, ne dago togeria gai, ne dago dadaya gai. Wegai wagai shode, mudamaki monene, dago dadaya dago yihelia. Wegai wa sheranero, sheranero nyo igagia. Werire ifurahe munyo kamora dima. Rosharoro akero igane, jata siama tuine. Idalia kulia kinyo ke mora dima. Wegai otago kago, sheranero nyo igagia. Werire ifurahe munyo kamora dima. Rosharoro akero igane, jata siama tuine. Idalia kulia kinyo ke mora dima. Ne dago togeria gai, dago togeria ne dago dadaya gai. Wegai wagai shode, mudamaki monene, dago dadaya dago yiheria. Mwathani, utwathite atia Mwathani tugioka nyumba yaku Ngai. Utwandikire Mwathani maandiko, ugatwira tutikanoke nyumba yaku moko matheri. Thaburi 40:13, honokia Mwathani ni undu wa kwenda gwaku. Hiuha Mwathani undeithie. Ndungata ici ciaku Mwathani cieka kuringana kwenda gwaku Ngai. Mateithie hinda riri Mwathani mangenda uteithio kuma kuri we.
nĩ tondũ teithio mwega no wonekire kũrĩ we baba matu-inĩ. Hiũha Mwathani, arĩa marenda Mwathani kĩrathimo gĩaku, arĩa marenda biacara ciao Mwathani icenjio, arĩa marenda igarũrwo, arĩa marenda Mwathani o kĩrĩa marenda. Hiũha Mwathani, na ndũgaikare baba matu-inĩ nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Arĩa makuĩte ngoro Mwathani, Ngai wa matu-inĩ, rathima ngoro ciao Mwathani no mahotanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twacokia ngatho na nĩ twakena baba. Matũre marĩa rathime magĩthiĩ na magĩcoka baba matu-inĩ, matũre maganaga mawĩko maku mega. Wĩ Ngai wĩkagĩra andũ maũndũ manene, wĩ Ngai woiguaga, wĩ Ngai wonaga. Nĩ twakũrathima Mwathani na nĩ twacokia ngatho. Ciana ciaku Mwathani nĩ ũndũ wa kũigua Mwathani na kũhingia mawandĩko maku Ngai. Matũũrie wega-inĩ waku, marimage gũkumia. Igua mahoya maitũ wega-inĩ waku no amũrũguo Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ tuge. Amen. Karaithi. Grace Jelly. Uka Grace. Nĩ wega kũragĩra kwĩ Mwathani ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, nĩ tondũ teithio witũ umaga kwĩ Mwathani ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Grace ena mwana ũtaraigua wega na nĩ arahoya Mwathani atuĩke wa kũiguĩra mwana wake tha na amũhonie. Kũrĩa Jakubu rĩandĩkĩtwo atĩ no wanyu mũrwaru na ati athuri a kanitha moke mahoe nake. Athuri a kanitha chairman mũtiũke haha tũhoe na Grace nĩ tondũ nĩguo gĩkeno gĩake na nĩguo mwana wake ahone. Mwana rathi operation Kijabe na nĩ tũretĩkia gũtirĩ mũndũ woreire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai akĩona thĩna. Grace ti gũkĩga kana gũka haha mbere atĩ oke onanie. Grace, wega wa Mwathani ũrokinyĩra mwana waku agĩthiĩ Kijabe. Mwathani aromũkĩra na njĩra nene. Mũrũgame, rũgamai kanitha. Mwathani aromũkĩra na njĩra nene na atuĩke wa gwĩka gĩkeno kĩrokenia Grace, kĩrokenia kanitha ĩno itũ atĩ Grace nĩ ahotanĩirwo nĩ Mwathani. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa Grace. Oka kĩgongona-inĩ gĩaku na nĩgetha akũhoe ũririkane mwana wake. Na ithuĩ ta kanitha wa Sociani na famĩlĩ ya wĩtĩkio twarũgamania hamwe nake na twagũhoya na twagũthaitha ũngĩririkana mwana ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kiugo gĩaku gĩtwĩraga watũheire mũrũguo agĩkua mũtharaba-inĩ na nĩgetha ahũrwo mĩtũnda tũtuĩka gĩa kũhona. Rĩu twetio honio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo harĩ mwana ũcio harĩa arĩ. Ndagĩtarĩ cikĩmũrutĩra wĩra, twahoya Roho Mũtheru wa Ngai aingĩrĩre na nĩgetha maũndũ mothe makagacĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hĩndĩ ĩrĩa kara kamwe gatiha mwĩrĩ wothe nĩ ũgandaga. Na rĩu tondũ Grace nĩ aturĩtwo nĩ ngoro na ithuĩ nĩ tũkũigua hamwe nake. Tũgakũhoya ũtũũre ũtũũraga muoyo Mwathani ũngĩririkana famĩlĩ ĩno. Na wamaririkana na ithuĩ nĩ ũgũtũririkana. Na rĩu twagũcokeria ngatho in advance tũgĩtĩkia nĩ weka. Nĩ twagũcokeria ngatho ũkĩhonia mwana ũyũ. Nĩ twagũcokeria ngatho ũkĩmũcokia mũciĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho ũkĩmũrũgamia rĩngĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amũkĩra ngumo na ũgociriri na gĩtĩo nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Tuthiĩte wega. Ngai nĩ aiguaga mahoya maitũ. Tũretĩkia mwana ũcio nĩ ekũhona. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũigua tũgĩthomerwo mathoma maitũ merĩ marũmanĩrĩire. Ithoma rĩa mbere rĩ kuma ibuku rĩa Exodus 32:15 to 20. Tũgĩthomerwo nĩ Nancy Wangari. Ithoma rĩa kerĩ rĩ kuma Matthew 26
63 to 74 ĩrĩa tũgũthomerwo nĩ Mary Muthoni. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 32 twambĩrĩrie hau 15 nginya 20, na ningũmũthomera njĩtagwo Nancy Wangarĩ. Kei tũthome Thama 32 verse 15 to 20. Ngĩkorwo nĩ muonete no twanjĩrĩrie. Nake Musa akĩhũndũka agĩikũrũka akiuma kĩrĩma-inĩ anyitĩte ihengere icio igĩrĩ cia ũira na guoko. Nacio ciandĩkĩtwo mĩena yerĩ yacio, mwena ũyũ ona mwena ũrĩa ũngĩ. Yothe yerĩ yarĩ mĩandĩke. Nacio ihengere icio ciathondeketwo nĩ Ngai. Onaguo mwandĩko ũrĩa wandĩkĩtwo ihengere-inĩ icio wandĩkĩtwo nĩ Ngai, ũgakururwo igũrũ rĩa ihengere icio. Na rĩrĩa Joshua aiguire inegene rĩa andũ makĩanĩrĩra mũno, akĩĩra Musa he inegene rĩa mbara kĩraro-inĩ. Nowe akiuga atĩrĩ, mĩgambo ĩyo ti ya andũ mekugĩrĩria nĩ kũhotana, ona kana ya andũ megũkaya nĩ kũhotwo. No rĩ, mĩgambo ĩrĩa niĩ ngũigua nĩ andũ mekũina. Nĩgũkinya atĩ rĩrĩa akuhĩrĩirie kĩraro-inĩ, o rĩmwe akĩona njaũ ĩyo, onao andũ makĩina. Nake Musa agĩcinwo nĩ marakara, akĩnyuguta ihengere icio cierĩ, agĩciũragĩra o hau kĩanda-inĩ gĩa kĩrĩma. Nake akĩnyita njaũ ĩyo mathondekete, akĩmĩcinĩra na mwaki, akĩmĩhũranga ĩgĩtuĩka ta mũtu. Agĩcoka akĩwĩita maĩ-inĩ marĩa marĩ ho, agĩtũma andũ acio a Isiraeli mamĩnyuanĩrie naguo. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Mathayo 26. Mathayo 26 kuma 63 kinyagia 74. Na niĩ ngũthoma njĩtagwo Mary Muthoni, na Jesũ nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Tũtwarane hamwe. Nowe Jesũ agĩkiraki, nake mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene akĩmwĩra atĩrĩ, ndakwĩhĩtithia na Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, nĩguo ũtwĩre kana we nĩwe Kristo mũrũ wa Ngai. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, we nĩ woiga, no rĩrĩ, ngũmwĩra atĩ kuma rĩu nĩ mũkona mũrũ wa mũndũ aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa ũhoti, agĩũka arĩ matu-inĩ ma igũrũ. Hĩndĩ ĩyo mũthĩnjĩri Ngai ũcio mũnene agĩtembũra nguo ciake akiuga, nĩ aruma Ngai, tũgũcoka kwenda aira angĩ aki. Atĩrĩrĩ, rĩu nĩ mwakĩiguĩra akĩruma Ngai. Mũgwĩciria atĩa? Nao makĩmũcokeria makiuga atĩrĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũũragwo. Hĩndĩ ĩyo makĩmũtuĩra mata ũthiũ, na makĩmũringa na ngundi, na amwe makĩmũgũtha na hĩ, makĩmwĩraga, taragũra, Kristo ũyũ uge nũ wa kũgũtha. Nake Petero nĩ gũikara aikaire kũu nja, na mũirĩtu ũmwe wa wĩra akĩmũkora akĩmwĩra atĩrĩ, we nawe uma hamwe na Jesũ, mũndũ ũcio wa Galili. Nake agĩkana mbere yao othe akiuga, ũguo ũkuuga niĩ ndiũĩ. Na rĩrĩa athire kĩhingo-inĩ, mũirĩtu ũngĩ akĩmuona, akĩĩra arĩa marĩ ho atĩrĩ, ona mũndũ ũyũ nake oima hamwe na Mũnazari ũcio
ũcio Jesu. Nake agĩkana rĩngĩ na mwĩhĩtwa akiuga, mũndũ ũcio ndimũĩ. Na kahinda kanini gathira, arĩa marũngiĩ ho magĩũka makĩĩra Petro atĩrĩ, ti-itherũ o nawe wĩ wao, nĩ ũndũ mwarĩrie waku nĩ ũgũkumbũra. 74. Hĩndĩ ĩyo agĩĩtĩka kwĩgirithia na kwĩhĩta, akiuga atĩrĩ, mũndũ ũcio ndimũĩ. Na kahinda o kau ngũkũ ĩkĩgamba. Mwathani arathime ciugo ciake, narĩo rĩĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Amen. Thengiũ athomi aitũ nĩ gũtũthomera wega ũguo, ti andũ aingĩ mangĩrwo mathome Gĩkũyũ mahote. Tũkũrũgama na igũrũ, praise and worship, mũtũhe rwĩmbo rwa gwĩta mũhunjia. Ciana cia Ngai nĩ wa magegania Mwathani, utia rĩake rĩ Ngai wakwa na marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria, araika makaramĩra-ini na tũrumbeta na macoro nĩguo mathaganie mũhiki gatũrũmĩrĩ mbere yao, utia rĩake rĩ Ngai wakwa ndigegwo na marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria, utia rĩake rĩ Ngai wakwa ndigegwo na marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwenda mũno makĩria, wendo waku ũgatũingĩhĩra ũgatũma tũkorwo twĩ muoyo tũkĩhuhia ithaa rĩrĩ. Twagũtĩa tondũ nĩ wonete kwagĩrĩire tũkorwo nginya twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Na rĩu mũthamaki nĩ tũkĩte twĩna mabataro ngũrani na twĩna mĩiguĩre ĩtiganĩte ona mĩonere ĩtiganĩte ya maũndũ. Nĩ ũndũ ũcio Jehova Ngai ndagũthaitha wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, wĩtĩkĩre roho waku, roho wa ma, roho wa ũmenyi na ũtaũku, aikare thĩinĩ wa ngoro ici mũthamaki na ingĩre thĩinĩ wacio, nĩgetha ona magĩikara thĩ gweterera kuma kũrĩ we, ũmatungatĩre, ũmataũrĩre kũringana na ũrĩa mũndũ anyitaga maũndũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Niĩ nani ndatigwo nũgamĩte, ndakũgoca nĩ kũhe gwĩtĩkĩrĩka ndũgame thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, na tondũ Ngai nĩ ndĩraiguire mũgambo waku na ndĩrathĩka, gĩke ũrĩa ũbangĩte gwĩka, tondũ nowe ũngĩhota gwĩka. Hũthĩra ta indo ciaku cia wĩra, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesu twacokia ngatho. No tũikare thĩ. Tuko pamoja. Arĩa mekũrĩa meza na twĩ hamwe. Bwana wabariki sana kwa kutii mwito wa kuja katika nyumba ya Bwana. Njĩtagwo Jennifer na gũkũ social nĩ mananagia wa Gathogo na ngakenio nĩ ũhoro ũcio, na ndĩrona Gathogo arĩ gĩikaro gĩkĩ, koguo nĩ ingĩmũria rĩngĩ na gĩtĩo arũgame tu awĩvu andũ. Bwana akubariki. Ũcio nĩwe Gathogo ũrĩa mũnjĩtanagia nake, koguo nĩwe ihũrĩria ciũria icio ingĩ ũrenda kũnjũria. Bwana asifiwe. Nĩ ndĩracokeria chairman ngatho ona ũtongoria wa kanitha nĩ kũnjĩtĩkĩria kũrũgama kĩgongona-inĩ na kũgayana kiugo kĩa Ngai na inyuĩ. Ndiroya ũndũ ũcio ro ũguo tũhũ. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kuona njagĩrĩire
tugayane na ithuĩ kiugo kĩa Ngai. Koguo nĩ ndũgamĩte haha honokete na tũtwaranĩte na Mwathani nginya rĩrĩa ndĩkinya mũciĩ. Nĩ ngugĩte thĩinĩ wa gĩthomo kĩu kĩngĩ atĩ nĩ ndĩragoca Ngai nĩ tondũ wa chairman ũrĩa ũrarĩ ho Elder Kigomo, tondũ roho wa Ngai nĩ amwarĩirie na agĩtũtongoria ũhoro wa tunaomba uwepo wako uende nasi. Rĩngĩ twainaga tarĩ o rwĩmbo no nĩ rwarĩ na ndũmĩrĩri atĩ Ngai nĩ tũkwenda gũtwarana nawe, na ihinda rĩrĩ narĩo roho o ũcio arona mwaka ũcio gũtinaiganĩra araingĩra thĩinĩ wa mũtungatĩri, ĩratuĩka nĩyo thimu ya parish atĩ Ngai nĩ ngwenda gũtwarana nawe. Mwathani agocwo. Koguo nĩ nguonaga na nĩ ndĩrerutaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai aria rĩa mbere na acokera rĩa kerĩ nĩ harĩ na ndũmĩrĩri irĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Koguo thĩinĩ wa gũtwarana gwitũ gũkũ gwitũ na Ngai, ona okorwo tũroya oro ũguo tarĩ kwaria, nĩ harĩ na ũndũ mũnene na mũritũ wĩ thĩinĩ waguo. Roho nĩ arĩ na mũcayo tondũ nĩ arona he maũndũ tũrabatara gwĩka na kũigua na gũthondeka nĩgetha tũtwarane na Ngai. Koguo ndĩracokia ngatho nĩ tondũ wa mũthingi ũcio ũrarirwo wa gũtwarana na Ngai. Na niĩ ndĩrenda tũcũthĩrĩrie tuthiĩ na mbere njake igũrũ rĩa mũthingi ũcio wa gũtwarana na Ngai, njuge ũhoro wa heho ya kĩroho. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ ũrarigwo heho na mũthingi cirokanĩrwo ha, no tũgĩthiĩ na mbere nĩ ũgũkorwo wemenya na wecaria na roho wa Ngai tondũ nĩwe mũtaũri nĩ egũgũtaũrĩra. Na nĩho twathoma na nĩ tũgũthomete kiugo, ũngĩthoma thĩinĩ wa Mathayo 26:58 tũrona atĩ rĩrĩa Jesũ anyitirwo arutwo othe makĩmũtiga, nowe Petro athire abuatĩte Jesũ haraihu nginya kũrĩa nja ya mũthĩnjĩri Ngai, tondũ nĩ endaga kuona maumĩrĩra ũrĩa gũgũthiĩ mũtũrĩre wa Jesũ marigĩrĩrio gũgũikara atĩa. Na tũkona rĩrĩa akinyire kũrĩa nja ya mũthĩnjĩri Ngai akorire arangĩri, ngũririkanie marĩ mathaa ma ũtukũ, akorire arangĩri makĩtie mwaki magĩota nĩ tondũ wa heho. Koguo nake athire akĩingĩra gatagatĩ-inĩ ka arangĩri nake akĩanjia gũgota mwaki. Twĩ hamwe? Koguo rĩrĩa aingĩrire harĩa agĩota mwaki, Petro arĩ na heho, no heho yake arĩ na ngũrani na heho ya arangĩri aya. Arangĩri aya nĩ heho ya kawaida maiguaga, nowe Petro heho yake ndĩarĩ ya kawaida, heho yake yarĩ heho ya ngoro. Nĩ tondũ ririkana Petro ũyũ atũrĩte atwaranĩte na Jesũ, nĩ onaga ciama iria ciothe Jesũ aringaga, nĩ onaga maũndũ marĩa mekĩkaga mena Jesũ, na Jesũ nĩwe warĩ hinya wake, tondũ ona mahinda marĩa Jesũ aragera maĩ-inĩ, Petro aramwĩra Mwathani okorwo nĩwe njĩra njũke, nake Jesũ akamwĩra oka, nake akahiũka na ihenya mũno na akaingĩra igũrũ wa maĩ na akanjia kũgerera maĩ-inĩ. Koguo Petro ũyũ nĩ onete na nĩ amenyete atĩ thĩinĩ wa Jesũ nĩ kũrĩ hinya ũtarĩ wa kawaida. No nĩ atĩrĩrĩ, mahinda marĩa Jesũ ũyũ wake anyitirwo, o toka ũrĩa niĩ nawe tũngĩekire, Petro nĩ aiguire guoya, akĩmaka akĩinaina na akĩrigwo rĩu Jesũ ũyũ wakwa tondũ nĩ anyitwo rĩ, gũkũrigĩrĩria atĩa, gũgũthiĩ atĩa? Koguo akĩgĩa na guoya, na ũndũ ũngĩ wamwĩkĩrire guoya makĩria nĩ kwĩyũrio ta ũrĩa twĩyũragia, tondũ Jesũ ũyũ rĩu ndiũĩ ekũrĩkĩrĩria atĩa rĩ, marĩkia na Jesũ rĩ, ĩna ithuĩ arũmĩrĩri ake rĩ, megũtuĩka atĩa? Koguo Petro arĩ na guoya, ndaramenya ũrĩa Jesũ maũndũ make megũikara, na ndaramenya onake maũndũ make ũrĩa megũikara. Koguo akĩingĩrwo nĩ guoya, na guoya ũyũ ũgĩciara heho, akĩanjia kũigua heho na gĩtarĩ heho ya kawaida. Koguo agĩthiĩ agĩikara thĩ guota mwaki. Na mahinda marĩa aikarire hau thĩ guota mwaki agĩcũthagĩrĩria ũrĩa kũrathiĩ, hakiumĩra mũirĩtu wa wĩra, warĩ mũirĩtu wa wĩra wa mũthĩnjĩri Ngai, akĩmwĩra we ndakũrora, ndĩrona ta muma na Jesũ. No nake Petro nĩ tondũ wa guoya, nĩ tondũ ndaramenya ũrĩa gũgũikara, akĩhiũha na ihenya mũno, akiuga aca ndimũĩ. Na ndarora mũtũrĩre wa Petro, arĩ mũndũ wa kũhiũha kwaria na ihenya mũno, nĩ ateng'eraga mũno gũcokia ciũria. Na rita rĩake arĩ mũirĩtu wa wĩra ũngĩ akĩmuona, akĩmwĩra we ndĩrona ta wĩ wa thiritũ ya mũndũ ũyũ, akiuga aca ndimũĩ. Rita rĩa gatatũ
andũ aya arangĩri nĩo mamwĩrire na kaĩ we tũrona ta muma na Jesũ tondũ ona mwarĩrie waku nĩ ũraiguĩka ta ũrĩ wa kwao. Na hau nĩho rĩu ũrũme wamũingĩrire mũno akĩgĩa na ũcamba akĩanjia kwĩhĩta akiugaga aca gũtingĩthiĩ ũguo niĩ ndimũĩ ona ndiramenya mũraria ũhoro wake. Akĩenderio guoya nĩ airĩtu a wĩra, akĩenderio guoya nĩ arangĩri ũkĩmwĩkĩra heo. Na tũrona atĩrĩrĩ mahinda maya Jesũ kuma rĩrĩa anyitirwo rĩ Petro nĩ aiguĩte maũndũ maingĩ mũno tondũ Jesũ nĩ ameraga atĩ rĩrĩa ndĩnyitwo nĩ mũrĩ maka mũno na inyuothe nĩ mũrĩ ndiga. Petro akahiũha na ihenya mũno kwĩra Mwathani niĩ mana arĩa angĩ mangĩgũtiga niĩ ndingĩgũtiga. O Petro ũyũ Jesũ akamwĩra ndakwĩra Petro ũmũthĩ ngũkũ ĩtanakũgama erĩ ũrĩkorwo ũnganĩte maita matatũ. Akamwĩra aca Mwathani ona kũngĩtuĩka nĩ gũkua ngũkuanĩra nawe ona kũngĩkorwo nĩ atĩa gũgũthiĩ niĩ ndingĩgũtiga. Na haha nĩho tũrĩ kanitha mahinda marĩa maũndũ me mega mũno nĩ twĩragĩra Ngai ciĩranĩro nyingĩ mũno nĩ tũkoragwo tũnyitĩtie wĩtĩkio mũno wĩtĩkio ũrĩa twetĩkirie na tũkauga nĩ tũgũtwarana na Jesũ nginya tũtware mũciĩ tũkanjia kũina rwĩmbo rwa atĩ ndiũĩ ũndũ ũngĩ njoyo ngocage Jesũ hĩndĩ ciothe. No ũgwati nĩ rĩrĩa thĩna kana magerio maingĩra. Wĩkaga atĩa rĩrĩa mathĩna maingĩra mũtũrĩre-inĩ waku? Wĩkaga atĩa rĩrĩa mbara cia kũritũhĩra? Wĩkaga atĩa rĩrĩa makũmbĩ mokĩra? Thĩna ũrĩa tũrona mũnene wa Petro nĩ atĩ nĩ arĩ na kĩriganĩro nĩ ariganĩirwo. Koguo na tũgĩthiĩ na Jesũ thabarĩ no tũgĩtwarana na Ngai nĩ tũrabatara kwaga kũriganĩrwo tũikare tũkĩririkanaga maũndũ marĩa Ngai aratwĩra. Tondũ Petro onete ciama nyingĩ iria Jesũ aringĩte no ririkane Jesũ augaga nĩwe mũrutwo wake ũrĩa endete na maandĩko moigaga atĩ Jesũ nĩ augaga igũrũ rĩa ihiga rĩrĩ nĩ ngaka kanitha wakwa ho. Mũndũ ũrĩa gwakagwo ihiga mũndũ ũrĩa kwĩraga Jesũ aingĩra maĩ-inĩ nĩ tondũ wa wĩtĩkio atwarane nake nĩwe ũcio rĩrĩa Jesũ wake anyitwo rĩrĩa enderio guoya nĩ andũ a wĩra na arangĩri aga kwĩmenya aga kũmenya hinya ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wake aga kũmenya hinya ũrĩa ũkũmũnyitĩrĩire igũrũ rĩa maĩ aga kũmenya hinya ũrĩa aramwĩrire nĩ agatuĩka kanitha mũnene akana Jesũ. Na haha nĩho kanitha tũrĩ mahinda moka maritũha mĩtũrĩre yacenjia yaga gũikara ũrĩa twendaga tũkanjia gũkana Jesũ. No nĩ atĩrĩrĩ korwo twemenya korwo twarũgama korwo twamenya Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie korwo twamenya na hinya wa gũtũhotanĩra mbara citũ ciothe korwo twamenya nĩ na hinya wa gũtũnyita na guoko tũtingĩaya kũmũkana orĩ kana rĩ. Na hau ningĩ tũgacoka tũkona ndungata ĩno ya Ngai nayo yetagwo Musa. Tũrathiĩ tũgĩakaga mũthingi-inĩ wa gũtwarana na Ngai. Musa nake tũthomaga mũno nĩ atwaranĩte na Ngai ihinda inene. Ririkana Musa gũciarwo gwake kwarĩ kĩama tondũ akorereire rĩrĩa ciana cioragithagio nĩ Farao. Koguo we ndakuire koguo arĩ kĩama. Mũtũrĩre wake nginya kuongithio gwake na gũkũra gwake ona gũkũrĩra kwa Firaũni guothe kwarĩ kĩama. Ona gwĩtwo nĩ Ngai ũtungata-inĩ thĩinĩ wa ũtungata wa gũtũmwo akarute ciana cia Isiraeli kwarĩ kĩama nĩ tondũ onire kĩhinga gĩkĩhĩa we akĩrirĩria gũthiĩ kuona atoĩ nĩ Ngai aracemania nake. Ona kũruta ciana cia Isiraeli Misiri ndwarĩ ũndũ oro ũguo kwarĩ ciama nĩ tondũ Ngai amũhũthagĩra akamwĩra iga mũthĩgi thĩ ũgatuĩka nyoka akaringa kĩama. Ngai akamwĩra rehe ciũra Ngai akamwĩra kona nona. Mũtũrĩre wa Musa waihũrĩtwo nĩ ciama na nginya we Ngai mwene akĩmũrutĩra ũira akiuga niĩ ndungata yakwa Musa njaragia nake ũthiũ gwa ũthiũ. Halo, ndiũĩ kana tũrĩ tũrakinya hau ha gũcemania na Ngai ũthiũ gwa ũthiũ. Musa atwaranĩte na Ngai amwaragĩria ũguo tũraria na inyuĩ akamwĩra eka ũũ. No nĩ atĩrĩrĩ maringa iria itune na makĩringĩrwo kĩama magĩkinya werũ-inĩ na mekũu werũ-inĩ nĩho Ngai erire Musa nĩ ingĩenda wambate kĩrĩma-inĩ nĩgetha twaranĩrie nawe nguhe maathani kana nguhe watho
uria uri mutongoragia. Na ni undu ucio Musa akihariria na agitiga ciana cia Israeli kuria kirima-ini, tondu onao ni metigagira hinya wa Ngai, matiendaga Ngai amarerie, mendaga arerie Musa nigetha oke amere. Koguo magitigwo hau, Musa na Joshua wake makiambata kirima-ini, na mari kuria kirima-ini maikarite thi, Ngai akĩigua mugambo na akĩarĩria Musa akĩmwĩra, ukira ucoke kuria uraumite, ni tondu andu aku ni mehĩtie na makandakaria, na nĩ ndĩraigua gutigana nao na ndĩmanine, we ngũtue rũrĩrĩ. Musa ũyũ agĩthaitha Ngai, akĩmwĩra aca Ngai ti ũguo, we ũrarutire ciana ici bũrũri wa Misiri, na guoko gwaku kwĩ hinya, maũndũ marĩa mothe ũtwĩkĩire njĩra-inĩ, rĩu ningĩ ũrenda kũmanina mbare ya Firaũni na andũ a Misiri manjie kuga ndũrĩ ũhoti. Ndagũthaitha ũtige kũrakara, ndagũthaitha ũnyihie marakara maku ũmaiguĩre tha. Nake Ngai akĩringwo nĩ tha na akĩigua Musa, maandĩko nĩguo maroiga atĩ Ngai akĩigua Musa na agĩtiga kũrakara. Koguo ndĩrenda wone mũndũ ũyũ ũrĩa matwaranĩte na Ngai, ndĩrenda wone ũrĩa mũndũ ũyũ akuhanĩrĩirie na Ngai, ndĩrona wone ũrĩa mũndũ ũyũ maingĩranĩtwo na Ngai, atĩ kinya arathaitha Ngai na akaigua na akericũkwo. No nĩ atĩrĩrĩ, mahinda marĩa Musa aikũrũkire akuhĩrĩria kũrĩa thĩ, akĩnyitwo nĩ kĩmako kĩa mwaka. Ikawa ni kama drama, ni kama video, ni kama anaona, ni kama haoni. Akiona andũ arĩa atigire kũrĩa kĩrĩma-inĩ menyitĩire na magathondeka njaũ, mũhianano wa ng'ombe, nĩguo marathathaiya. Na hau o ndagĩka ĩyo o Musa arĩa akĩriganĩrwo nĩ hinya wa Ngai, akĩriganĩrwo nĩ ciama iria Ngai aneka, akĩriganĩrwo nĩ ũrĩa twaranĩte na Ngai, akĩriganĩrwo we mwene ihinda rĩtathiĩte kũraihu, harĩa kĩrĩma-inĩ nĩ athaithire Ngai amwĩra atige kũrakara, we mwene nĩwe ũcio agĩtĩkĩria marakara mamũtaware. Maandĩko maroiga agĩcinwo nĩ marakara, akĩng'ũrĩka o ta ũrĩa niĩ nawe tũrakaraga na tũkang'ũrĩka na tũgaikia moko. Koguo we marakara makĩmũkĩra na nditi, akĩremwo nĩ gwĩtiria, akĩoya maathani marĩa akĩmaringithia thĩ nĩ tondũ wa kũrakara. Marakara kanitha nĩ mũtino, tũmemenyerere. Nĩ magũtũma tũranwo na Ngai thĩinĩ wa thabarĩ ĩno, nĩ megũtũma tũrekie maathani, marakara nĩ megũtũma twage gũkinya kũrĩa tũthiaga nĩ tondũ wa kũrakara. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ kanitha, andũ aya othe nĩ matwaranĩte na Ngai, mĩtũrĩre yao tũrona yarĩ mĩtũrĩre mĩega, mĩtũrĩre ya kwĩrirĩrio, mĩtũrĩre ya kwendeka, gũtwarana na Ngai. O toguo rĩrĩ ihoya rĩakwa nawe atĩ nĩ tũrenda Ngai mwaka ũyũ wa 2021 utwarane na ithuĩ. Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ nĩ aiguĩte mahoya make na nĩ erirĩirie gũtwarana na ithuĩ, no nĩ kũrĩ na mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩrahũthĩka thĩinĩ wa gũtwarana na Ngai. Na ndarora hena kaũndũ kamwe in common thĩinĩ wa Musa na thĩinĩ wa Petro. Andũ aya nĩ marĩ na akũriganĩrwo na ihenya mũno. Musa ũyũ rĩrĩa erirwo nĩ Ngai arĩrie ihiga riume maĩ, ariganĩirwo erwo arĩarĩrie, akĩrĩgũtha. Ũiya wakwa Ngai akĩrakara, akĩmwĩra ona Kaanani ĩyo ndũkamĩtonya. Na tũrĩte ahunjĩirie andũ ũhoro wa gũthiĩ Kanani, no nĩ ariganĩrwo na ihenya, agetĩkĩria marakara mamũtaware, ageka ũrĩa Ngai atekũmwĩrĩte. Koguo na ithuĩ kanitha nĩ tũrabatara twĩhũge mũno roho wa marakara, roho wa kũng'ũrĩka, roho wa guoya, roho wa kũriganĩrwo, tondũ ona kũriganĩrwo nĩ iherithia. Tiga kũriganĩrwo nĩ wĩtĩkio ũrĩa wetĩkirie, tiga kũriganĩrwo nĩ kũrĩa mumanĩtie na Ngai. Ngai agũkĩrĩtie ikĩro-inĩ nyingĩ mũno, anakũruta hatĩka-inĩ nyingĩ mũno, hau ũrĩ tohwo angĩremwo atĩ nĩkĩo ũramũkana. Arabu nĩguo ngũragia andũ arĩa tuma nao service wengi ndamoria atĩrĩrĩ, ũgacoka ũkanjĩra warora mũtũrĩre wa Musa na wa Petro, nĩ andũ mauma na Ngai ndagĩka citauma kũraihu, nĩ andũ mekwaragia, nĩ mũndũ kwaragia na Jesũ akamwĩra nĩ ngũkua, nĩ ũgũtigwo,
nĩ mũndũ ũgũcambagio. Petro nĩona agĩcambio, nĩona agĩtuĩrwo mata, nĩona makĩmũigĩrĩra igenyo, na hinya na ũhoti ciake ciehithĩte. Ũyũ nĩ Musa ndaikarĩte ihinda inene kuma matigana na Ngai kĩrĩma-inĩ. Ũgacoka ũkanjĩra 365 years ciarĩ hũthũ mũno Enoko gũtwarana na Ngai. Nataka ujiulize, aikorwo andũ aya ihinda rĩtauma haraihu megũtwaranĩte na Ngai na mekwaragia na Ngai rĩ, na nĩ mariganĩrwo nginya mamũkana rĩ, ũyũ nake waikarire mĩaka 365 agĩtwarana na Ngai, mũthiritu kana mũrata wa Ngai nginya akĩaya gũkwagwo. Na nikawauliza, wewe na miaka igana thaa ici? Aingĩ matikinyĩtie 50, na arĩa me igũrũ wa 50 matikinyĩtie nuthu ya Enoko, matirĩ nuthu ya 365. Na mũtũrĩre ũcio tũrĩte thũ nĩ nyingĩ gũkĩra arata. Thĩinĩ wa mũtũrĩre ũcio tũrĩte, thĩinĩ wa kĩhiko kĩu rĩ, ona gũtirĩ in-law mũnanaga nake. Miaka ngapi wĩ kĩhiko-inĩ kĩu? Na nginya ona gĩcagi ndũngĩhoya cumbĩ kwa mũndũ. Arĩa tũikaraga Buroti na arĩa tũikaraga estate, wĩna mĩaka igana hau, na nginya kĩatĩka nĩ anogetio nĩwe agwĩtaga thumbũria na kuita sumbua. Ngai waku ndonekaga nginya Buroti-inĩ ĩyo. Acio mũikaranagia nao matingiuga ũhoro wa Ngai waku. Thĩinĩ wa ũtungata kuma rĩrĩa wahonokire rĩ, wĩna mĩaka igana. Ũhanathiĩ mĩaka igana kũhoya mĩaki kũndũ kũngĩ mĩaki ĩtaragũteithia. Wĩcirĩtie wathiĩ gwetha mwaki, ũgekora waingĩra ndundu-inĩ iria ũtekwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ nacio. Thĩinĩ wa ũtungata ũcio rĩ, nĩ mahĩtia maigana woneire ndungata cia Ngai. Alafu unaniambia kutembea na Mungu ni jambo tu hivi hivi. Gũtwarana na Ngai kũrabatara kwĩrutĩra ngoro na mwĩrĩ ona meciria. Na rĩrĩa ndĩraroraga ũhoro ũyũ wa Enoko, ngawĩciria na ũrikĩru, na roho wa Ngai akandeithia. Ndĩronire Enoko arĩ na mũtũrĩre ta ũrĩa tũtũraga, hatiarĩ na ngũrani. Nĩ tondũ gĩtũmi kĩa mbere wathoma thĩinĩ wa Genesis 5:24, ũrakora atĩ Enoko arĩ na ciana. Na niĩ ndacũthĩrĩria ngona ciana ici cia Enoko cihanaga ta mũirĩtu ũrĩa wa Herode, ũrĩa wathire kũinĩra ageni tondũ nĩetwo nĩ ithe ũkĩake ni ageni, akaina na agathũngũtha wega mũno. Arĩkia kũina, ithe akamũria, ũkwenda ngũhe kĩ? Nake mũirĩtu agacokia, ndĩrenda tu kĩongo kĩa Johana gĩ kabakũri-inĩ. Gĩconoko. Thoguo nĩ mũthamaki, indo ciothe nĩ ciake. Haha etĩte andũ moke mamũteithie kũhũthĩra indo ciake. Na we handũ ha wĩtie kĩndũ kĩa hinya, ũgetia tu kĩongo kĩa Johana kĩrĩ kabakũri-inĩ. Ngai aroteithia ciana citũ citikarehe gĩconoko thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na angĩkorwo nĩ kũrĩ maranjĩtie kũingĩra gacĩra kau ga kĩhonoko, njokera na njuge ga gĩconoko, njokera na njuge rĩngĩ, roho wa Ngai aromaharũrũkĩra amagarũre ithenya rĩa gĩconoko kũgĩe na gũteithio. Haleluya. Tugacoka ndarora mũirĩtu ũcio, ndikwenda kũmwĩta rĩtwa rĩrĩa ngwendaga kũmwĩta, no ndarora mũno njugaga atĩrĩrĩ, ona kaba angĩaugĩte etĩkĩria ahikio nĩ Johana, iyo ingĩeleweka tafadhali. Kaba angĩahoete tu ahikio nĩ Johana gũkĩra gwĩtia kĩongo gĩake na ndaruga nginya thubu, ndarĩ ũndũ egwĩka nakĩo, akĩoire agĩtwarĩra nyina. Cũthĩrĩria gũtwarana na andũ nĩ maitũguo, no ndaragũtwara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ gũgũte aragũte. Koguo na andũ arĩa tũratwarana nao thĩinĩ wa wĩtĩkio gũtiramakania mwĩtanĩtio atĩa nake, no ti mawaitha mothe kana ti ciugo ciothe cirauma kanua-inĩ ka mũndũ ũcio wagĩrĩirwo nĩ kuoya na gwĩka. Nĩ ũbataire ũcithime, wĩmenye we wĩũ, ũmenye kĩrĩa ũbatiĩ nĩ gwĩka, na ũmenye wendaga atĩa na mũtũrĩre waku. Tũkarora tukona, okorwo nĩ kwarĩ na ciana rĩ, kwarĩ na nyina ũrĩa waciciarĩte. Koguo Enoko arĩ na mũtumia, nake mũtumia ũyũ ndamũrora rĩ, ndĩronaga hana mũtumia ũrĩa wa Ayubu, ũrĩa ũrenyita mahĩndĩ, akamũria no ũgwatĩirio honokio nginya thaa ici, na wĩtĩkĩtie Ngai ũyũ, ko ũtangiumania no mũrume ũkue,
koguo muturire wa Enoko wari ota wakwa na waku na ndacuthiriria ngona aciari aki mari muoyo tondu ona ithe akuire hitukitie miaka 900 koguo na ithe na nyina ni mamwetagirira okorwo hindi yo ni kwari na ka M-Pesa agatuma ka message na agathie kumarora hatiari ngurani yaku nani na ni undu ucio ri ngona atiriri okorwo ni kwari na family ri ni nginya Enoko ni arutaga wira ni athiaga kwetha na huthire uria turahuthira ni athiaga kuhasu nigetha arugamirire family yake koguo muturire wake ndwatiganite na waku gacoka ngona ria wandu wa muico and most importantly wari atiriri Enoko ari muthirito wa Ngai ni atwaranite na Ngai koguo thiini wa utungata ari kuo thiini tondu ngitwanana na Ngai na ndumutungatagira koguo Enoko ni atungatagira Ngai o toguo nawe kuri position iri ohetwo thiini wa kanitha no matter ni position eyonekaga tetari na kiene utiramakani uri andu makuonaga no ni atiriri Enoko ni atungatagira Ngai koguo na ithuĩ tutire na gitumi gia kwigwatia ati Enoko ari na muturire ngũ apana ahana gatanie nawe no hitho yari riri hitho yari ni emenyete na ageta ukwo we niwe ni amenyete Ngai uria atungatagira ni amenyaga hinya wa Ngai uyu ni amenyaga uria Ngai uyu endete no uria atendete ni amenyaga riria family yake ya muconorithia angika atia tigutengera gwota mwaki haria akorerera tiguthi gwetha uteithio haria ukorerera tiguthie kunyua mai o maria akora makinyuo githima kiria akora gikinyuo tikuria giothe kiria akorerera gikirio tiguthie magongona maria mothe akorerera magithie tikoina rwimbo ruria rurainwo ni amenyete ati ni ekundongoria Mwathani na nie ni ngukena muno tondu ni andongoririe ona riu ni ekundongoria na guoko gwake kunyitete ningutwarana nake nginya ndikie rugendo koguo kanitha haria tukinyite ni ithuĩ kanitha twanjie kwĩĩcaria twanjie kwĩetha ti magongona mothe turikoraga marutwo tugatoboka ho ti kundu guothe turaigua nĩ gwatengerwo gatengera kuharukaga maruga-inĩ mene Petro arathie akaharuka maruga-inĩ mene akanjia gwota mwaki utauma wake ona ndoyo gwakĩirio uno gwakĩtio niki nginya airetu a wĩra makanjia kumwenderia guoya ari kuu Musa akaharuruka akamakio muno ni kuona njau akariganirwo eno ndumiriri ndiuma ng'eni ni ekumeiguite kuria kirima-ini Ngai ni ekumwirite uria kurekika no ni tondu wa mang'urika na kurakara na kuhiukirwo akarekia maathani Ngai arotuteithie tutikarekie maathani Ngai arotuteithie tunyite witikio uria twetikirie riria twahonokire mwaki uria twari naguo nginya twathie fellowship-ini gutengeraga muno gukiurio no wina uira twahiahiaga ni uira twathie gutungata kuragio no gutongoria fellowship ukerutira ni tondu wari na mwaki wa roho ndukae kuriganirwo ni maundu maria Ngai anagwikira no matter what kana irema ne ikuneneha kana mekurine ikone kurika kana ukugererio mai-ini kira kita Mwathani Jesu hau tukiambĩrĩria tuona ati Jesu ageragia kurio ciuria no akirite ki koguo Ngai arotuhe roho wa ugi roho wa hinya roho wa umenyi na ũtaũku urogia thĩinĩ witũ kwanjia rĩu na gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa thabarĩ ĩno ya gũtwarana na Ngai tutikae kwĩrigwo tutikae kwĩriganĩrwo tũrĩo tũikara twĩmenyete tũikara tũrũmĩtie wĩtĩkio nake Ngai ũyũ mũini wa rwĩmbo arainire aroiga Ngai ũrĩa wa kũrĩa irĩma-inĩ nowe wa kũrĩa cianda-inĩ na nĩwe wa thĩ nyũmũ na kũrĩa guothe kwaraganu egutwarana nawe nginya kututorie koguo thiini wa gutwarana na Ngai ni atuiguite na ni erirĩirie gutwarana na ithuĩ no na ithuĩ no nginya tuthie na mwathanĩri ũrĩa wathanĩtwo no nginya tufuate sheria na masharti iria cirĩ thiini wa gutwarana gũkũ gwitũ na Ngai na ngĩrĩkia ndauga ngĩkũra nĩ ndacemanirie na mũhunjia ũmwe kũhunjia gwitũ na riria hunjagia akiuga ni hari na mutumia umwe wendete Ngai muno
na nĩ ahĩahĩaga ũkĩgocwo ahũraga rũhĩ akiugagĩrĩria akiugaga ngemi akĩrũgarũgaga mũhunjia akĩrũgauga arũgamaga akiugaga amen haleluya. Koguo nĩ arĩ na mwaki ũcio wa gwĩka maũndũ macio, no mũthuriwe ndakenagio nĩwe, ndakenagio nĩ mũtumia wake ekaga. Koguo nĩ ageragia mũno ũrĩa egwĩka mũtumia atige na mĩaki ĩno arĩ nayo, hũthĩre kiugo kĩu ona okorwo ti kĩega mũno. No nĩ atĩrĩrĩ, okire na rĩciria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngũkũgũrĩra mũrĩngĩti, no mũrĩngĩti ũyũ ngũkũgũrĩra wekĩra gwĩka ũndũ ũyũ ũmwe. Wona rũciũ twathi kĩgongona-inĩ na twathiĩ fellowship, we ndũkaine ũrĩa ũinaga, ona ndũkaugĩrĩria ũrĩa ugagĩrĩria, ũhorere ta atumia arĩa angĩ. Nake mũtumia ũyũ tondũ nĩ abatarĩtio nĩ mũrĩngĩti, mũthenya wa kanitha wakinya akirire tu. Praise and worship gĩkĩina eyũmĩrĩirie eyũmĩtie, athi kuoya guoko na igũrũ agacemania na mũthuri wake amũrorete, mũthuri aramwĩra mũrĩngĩti. Koguo agĩkĩũmĩrĩria gũkĩhoithio akaigua ta kuga ameni. Aririkana mũthuriwe nĩ aramunĩra ritho agĩkira. Na rĩrĩa gwakinyire kũhunjio, mwaki wa roho ũgĩkorwo ũcinanĩte mũno thĩinĩ wake, akĩigua ndingĩkira rĩngĩ, ndingĩũmĩrĩria rĩngĩ. Koguo ndũrĩekire, arũgamire akiuga kũrĩ mũrĩngĩti na gũtarĩ, rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Haleluya. Na ũcio nĩguo roho ũrĩa twagĩrĩire nĩ gũkorwo naguo kanitha. Twahonoka tutiahonokete atĩ nĩgetha tucemanie na maũndũ macio mothe Ngai atwĩkĩire. Macio mothe nĩ mbacici. Koguo kwĩ wĩra kana gũtarĩ, rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Wĩ thayũ kana gũtarĩ, rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kwĩ mĩrimũ ta mwarĩ wa ithe witũ ũcio, kwĩ mĩrimũ na gũtarĩ, Ngai ũrĩa wa kũrĩa igũrũ egũtwarana nawe. Koguo ndũgakue ngoro na ndũgetĩkĩre kwenderio guoya, nĩ tondũ Ngai nĩwe wekĩte operation ya mbere kũrĩa Edeni. Koguo na mwana ũcio Ngai aramũrutĩra wĩra na ũkĩre mũgima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Bwana chairman ndũgetĩkĩre kwenderio guoya nĩ tondũ wa generator. Kĩoneki kĩrĩa wonire rĩrĩa waingĩrire wĩra-inĩ, nyita ũnyitĩrĩire wega na ndũkae kũinainio nĩ mĩgambo ĩrĩa ũkũigua, no mĩgambo yothe ũrĩiguaga ũkamĩthima. Ndũgetĩkĩre kũigua heho, ndũgetĩkĩre kwanjia gũthiĩ gũcaria mĩaki kũrĩa gũtagĩrĩire, nĩ tondũ ti mĩaki yothe ĩrĩtũmaga tũgĩe na ũrugarĩ wa roho, gũtũnina tũthire kĩroho biũ. Ngai arotũteithia na tũmenye thĩinĩ wa thabarĩ ĩno ya gũtwarana na Ngai to gũthiĩ tu gwika. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũrendwo twĩke na tũcenjie. Koguo ũkĩona Ngai akĩaria rĩngĩ tũtwarane nake, he handũ Ngai arona nĩ tũtigĩtie na nĩ arenda wanjĩrĩrie gũthondeka ndagĩka ĩno. Koguo ngwenda kuga maũndũ nĩ maingĩ tũngĩaria, no ingĩkaheo ihinda rĩngĩ okorwo nĩ rĩkoneka nĩ tũgatwarithia na mbere, lakini kwa leo tafakari hayo. Rĩu ndĩ wa Jesu wake oma, nake nĩ wakwa kũna, ndirĩ njiriri ngoro-inĩ, rĩu ndĩ wa Jesu wake oma, ndiũĩ ũndũ inakuma thĩinĩ wa ngoro yaku. Goshage Jesu hĩndĩ ciothe, ndiũĩ ũndũ ũngĩ. Oĩ atĩa? Goshage Jesu hĩndĩ ciothe. Mwathani nĩ thengio nĩ gũtwarĩria kiugo gĩaku Ngai,
nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩra nĩ ũrenda tũtwarane nawe, no nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno ũrenda twĩke na twĩrute. Twahoya tondũ nĩ twaigua kiugo gĩaku Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, na kiugo gĩaku nĩwe, kiugo gĩaku nĩ mĩhũmũ yaku. Ndatangatha roho waku akiume thutha, akĩrurumũkie na hinya mũnene na ũritũ mũingĩ, nginya gĩkinyanĩre ũrĩa ũrenda twĩke. Tũteithie tũtikae gũgũkana Mwathani, ona mĩkuru ya ikũrũ kana irĩma cianeneha, tũteithie gũkwĩnyitĩra Ngai, na tũrũgame na wĩtĩkio ũrĩa twetĩkirie. Arĩa othe Mwathani makoretwo maiguĩte heho, ona makenderio guoya na makagũra, nĩ tondũ wa magerio na mathĩna marĩa macemanĩtie namo, ndagũthaitha tondũ we nĩwe mwambire thĩ na igũrũ, na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩgũkararagia, cemania na mabataro mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twehithe mathakama-inĩ yaku Ngai, tũiga na twanyitanĩra na mũini wa rwĩmbo, atĩ tũtiũĩ ũndũ ũngĩ Mwathani, atĩ ona tũtigũconoka tuge ũndũ ũngĩ, o tiga tugage nĩ tũkũĩ na nĩ tũtwaranĩte nawe Mũthamaki. Tũriunaga rwĩmbo rwa gũkũgoca hĩndĩ ciothe, kũrĩ thĩna na gũtarĩ, rĩtwa rĩaku Ngai no rĩrĩgocagwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndacokia ngatho nĩ kũhe ndagĩka icio wahe na gwĩtĩkĩra kũhũthĩra kũringana na wendi waku. Twehotha moko-inĩ maku marĩa mena hinya na ũhoti, ũtwarane na ithuĩ nginya tũkinye mũciĩ ũrĩa twĩriragĩria itũũra itheru. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru twacokia ngatho. Bwana awabariki. Thengio mũno mũhunjia witũ nĩ ũndũ wa gũtũhe kiugo kĩega ũguo. Thengio mũno mũhunjia witũ nĩ ũndũ wa gũtũhe kiugo kĩega ũguo na gũtũririkania theme itũ ya gũtwarana na Jesu. Ngai witũ atũteithie, tondũ tũgĩtwarana na Jesu nĩ tũbatiĩ gwĩka maũndũ marĩa angĩenda twĩke nĩgetha tũhote gũtwarana nake wega, tondũ nake ngoma nĩ amenyaga rĩrĩa ũtwaranĩte na Jesu we direction ũrĩa mũramove nake akĩmove opposite, na no mũrĩhĩngana nake. No uma nĩ atĩ ũtwaranĩte na Jesu ũikarĩte kũringana na ũrĩa we angĩenda, ona kũhĩngĩca ndũngĩshake, tondũ Jesu arĩkoragwo akũnyitĩrĩire hingo ciothe. Nĩ ngũhe chairman atuire kaũndũ ka Christian education. Naomba tunaenda tukimaliza, wakati mchungaji alikuwa naomba mambo ya theme ya mwaka hii, ni ahire andũ a Christian education wĩra wa gũthondeka kĩruta gĩkĩ. Ĩno nĩ sticker ĩno tũrekĩra ngari-inĩ, nekĩre na kwa ngari gĩcigia thutha, no ĩkĩre mũrango-inĩ waku wa nyũmba, no ĩkĩre kabati-inĩ, harĩa hothe ũngĩandĩka ũngĩenda gwĩkĩra, nĩgetha ũkonaga hingo ciothe walking with God. Ũrĩ ngari-inĩ walking with God, ũkĩingĩra nyũmba walking with God. Andũ akwa ndĩramerire tũtikwendia nyamũ ĩno ta karida 200 kana ta diary. Rĩmwe tũkwendia noti ĩrĩa nini mũno ya Kenya nĩ ya 50. Koguo gaka wenderi makĩria ma hau no 50 bob only. Bwana aigua.
hapa nyuma ya gari yako weka hiyo sticker 50 bob only. Naomba tukasimama tukaomba sasa. Tumaliza tu ibada mara moja, tusimame. Tumaliza ibada. Gladys ni our leader and she has led us very well. Muthamaki ni tugucokeria ngatho na tugutiema. Tudori Ngai mwega na Ngai muiguatha. Owe urathimaga andu aku uria ukwenda. Ukamarathima ukamahe hinya wa guthi nyumba-ini yaku. Na Mwathani ukamarathima maira-ini mao maria marutaga kuria mandikitwo kuria mena biashara. Ukamanathimagira kuo na magatia muthi wa kiumia uria mandiko maku maugite tutie tuke tucokie ngatho. Mwathani uguo noguo ndungata ici ciekire nigugwathikira. Riu Mwathani twakinya muico wa githomo kia umuthi twahoya gutongorio niwe kiumia giki twathie kwambiriria Mwathani. We Ngai muturathimi twahoya ututhie mbere tugithimaira-ini maitu ututhie thutha mwena ona mwena iguru ona thi ndukareke uru ona umwe Mwathani utukole rathimaira moko maitu na mware Mwathani mahinyiririkite Jehova Ngai arahura ngoro ciao kiumia giki niguo tugie na kanya ga kuga uri Ngai muturwiriri tondu Mwathani no guturwirira. Riu tuhatha moko-ini maku tukiumagara Mwathani tugigocoka guka kiumia giki giukite uturathimite no tugitirite o mundu kuria gukorwo ari Mwathani ugatuhe kanya uka nyumba-ini yaku ringi gugucokeria ngatho. Riu moko-ini maku Mwathani tuhoza na kirathimo giaku Jehova Ngai kigite mugo thutha ni kiha nikitohoya riu gitume thutha riu nginya tene ona tene. Riu ni ihoya ritu ria witikio thiini wa itwa Jesu Kristo ke ifota kuhoya na twagwitikia na riu wega mathuta Jesu Kristo nirani waku Ngai nukwatira mutheru kari thiku ciothe. Amen. Twakinya mwisho wa githomo gitu kia umuthi nie ngumutongoragiria njitagwo Gladys wa Mwangi na Kristo wa Ngai ni muhonokia wa ngoro yakwa na ndamwendithiria wiki njega. Praise and worship mutoe rwimbo rwa gutwara ibuku festival. Thank you Jesus. Ngai wa matuine ni wa baraletio